Na nĩkĩo ũiguaga cabaci cia hoteli na cia mũciĩ-inĩ tofauti. Ndiũĩ kana nĩ wa notice ũndũ ũcio. Iria ci cama. Iria ci cama. Ci cama. Nĩ ũndũ wa na nĩ ũndũ wa kũhinga rĩmwe na rĩrĩ rĩngĩ na ũkamĩka ũguo gacumbĩ kau ta nĩ ũgathiĩ ũhĩhie mbembe mũciĩ. Mandũ mangĩkuona. Ta nĩ ũgathiĩ ũhĩhie mbembe mũciĩ na ũrĩa bara ũigue ũrĩa bara ĩ cama. Kwanja ya cama ya bara ya, ya barabara ũheo kadimũ keho ĩtukani na gacumbĩ kau kangĩ ndamwĩra. Ũigua mbembe ĩyo, ah, hallelujah, hallelujah. Wambagia kwaria na thiomi o hau. We nĩ ũrĩ watũngana cabaci cia bara ci cama? Nĩ biũ. No nĩ ũrĩ watũngana na ngima ya hoteli ĩ cama gũkĩra ĩrĩa ũrugaga mũciĩ? Nĩ biũ. Tondũ ĩno nĩ nyũngũ nene na ĩthongagwo na mũndũ ena bethiti. Koguo eka ũguo nĩ kũrĩ matata motugi maikũrũkaga ngima-inĩ ĩkagĩa gacumbĩ, yagĩa gacumbĩ ĩ cama mũno. Na nĩkĩo kwĩragwo utafadhali usiingie jikoni. Ngai. Reke ngũrie, thiĩ ũthondeke mũtura wa mũciĩ na mũtura wa bara, nĩ ũrĩkũ wĩ cama? Wa mũciĩ ndũrĩ cama. Wa mũciĩ ndũrĩ cama, ũrĩa mũthĩnjĩte na eka atĩ, na mũkabacĩrĩra ndũrĩ cama, tondũ moko macio nĩ matheru. Bwana asifiwe sana. Na gũkĩ na karũkũngũ kidogo. Kwĩna rũkũngũ, ngari nĩ irahũra bura ĩno, mũrugi nĩ arathithina mũno ena kahoma tondũ nĩ hĩndĩ ya gathathanwa, na rĩu ngacibũ kamũiga amĩrutĩte nĩ akũhaka mũbuto kĩrĩa, koguo no nginya ahinge iniũrũ rĩmwe ta kũrĩa gwitũ Maathai-inĩ. Rĩu mbembe ĩyo wamĩrĩa kana cabaci ĩyo ĩna gacumbĩ keho kamĩrehaga wega mũno. So nĩkĩo kwĩragwo tafadhali Usiingie jikoni. Usiingie jikoni. Ũngĩoya yogati ũrĩa ĩthondekagwo ndũngĩkamĩnyua. Ũngĩgathiĩ kwa matunda kana tissue igĩthondekwo, rĩmwe nĩ thiaga kwĩrorera andũ, kambuni, nĩ nyendete gũtuma ndũgũ na makambuni maingĩ, nĩ nyendaga gũthiĩ gũcera ngĩonaga ũrĩa mareka. Na kĩnyore kĩu gĩthondekaga tissue kĩngĩcomoka gĩtathiĩte process yene no ũtahĩke ũnyitaga ũũ, no ĩkĩrĩkia kumĩra mwena ũrĩa nginya president nĩ ahũthagĩra tissue. No no ũkore kũndũ ta rĩu nona kwa Rafaeli ndũngĩkora gĩkombe gĩa kaurũ tiga cia plastic. No nĩ ũgũkora ti tissue. Tissue. No gĩkombe kĩu kĩa plastic ndũngĩkora kwa president. No nĩ ũgũkora ti tissue. Tissue. So nyamũ ĩno ĩmenekete. It's a national item. International item. By the way, it is a thank you, thank you. A international item. Ĩrĩa andũ mamanyararĩte mũno na monage ĩkĩruta wĩra mũcabu mũno. It is international item. Item. Na ũmũthĩ ndĩrenda kũbundithia nĩgetha andũ maingĩre deep in a revelation. Nĩgetha ũtige kwĩmena process ĩrĩa Ngai arakũgereria. Ndũkambe kwĩnyarara andũ aya makiuga nĩ twarega gũkuĩra haha. Nĩ twarega gũkua tondũ wa kwĩmena. Mũndũ wa Ngai ndũkanoe mũtĩ mũkwa ũkeite. Na ũngĩkaigua nĩ ũkeita ũkahũra namba ĩno. 0710 180 200. Yes, mĩcokere tu kahora. 0710 180 200. Ũngĩkaigua nĩ ũkwĩita na no wakinya mũthia. Ta rĩu ndĩ ithe wa twana tũigana? Ndĩ ithe wa twana 36. Nĩ ndĩongereire tũngĩ. Rĩu ti aya ngoragwo nao manana. Aya 800 nĩ children home. No tũrĩa ngamenya kĩrĩa tũkegaĩra, tũkegwatĩra, tũrĩaga, tũnyuaga, na kĩrĩa tũkagaya atĩ nĩ tũgakorwo na mũgũnda. Nĩ mĩrongo 36. Wow. Orona tũngĩ nĩ ngũkuonia haha ngwĩciria nĩ watuonire Sunday o ĩyo ĩngĩ gwitũ kanitha-inĩ. Onokorwo tũtiokĩte tũingĩ, tuokĩte 300. No kau wonie kanini, kau ndakarogotire na haha, na he kangĩ ndĩrarogotire. Karĩa wonire kararogotirwo na haha, na haha Elementaita. Kena mĩeri, I think kena mĩeri 6 hau ũguo. But haha mwana ũcio ena destiny nene. Nema. Na nĩ ndakwĩra ndũkanakinye handũ wĩringithanie na andũ arĩa angĩ. Nema. Nduge atĩ nĩ ũhũraga keyboard ũcoke ũthiĩ ũkore angĩ marahũra na kĩgokora. Ndakũria mũndũ kũrĩa Marindi arahũra akahũra. Ndonire mũndũ wa kĩrĩa, wa Catholic arahũra drum set ũguo akamĩhinga na mũtwe. Ndiũĩ kana onire TikTok. Ahũraga ũguo akaringa na mũtwe na ĩkaruta sound. Nayo tindaga ũkiuga atĩ ũyũ ũkũhũra key C. Nga, nga, ũrĩa nĩ ũraringa ũũ. Wĩmenage nĩ forehead Atĩ wĩmene. kumbĩ. Na nĩyo ĩrati No ĩhũthĩke. Ayo gũkĩhũthĩka gũkũ ũremenera forehead na nĩyo ĩrendeka gũkũ. Yeah. Ta rĩu biũ biũ rĩ, mbembe, mbeca cingĩigwo ciringi haha rĩ, gũkĩrĩ andũ matange struggle. Ndona nĩ marũgama. Ona ma, ona. Tigana na tawa ũcio. Ĩĩ. Mũtumia ũcio ũkaingĩra kũu nĩ agacokagĩria Ngai ngatho, tondũ handũ ha gwetha sturu maunagĩrwo sturu na kĩrĩ, reke nguohere ĩno. Yeah. Nĩ ma. Rĩu kũgĩaga ũgwati, gwakorwo he handũ tũrora na nĩ tũrenda gũkunguma andũ arĩa nini, onaga ta rĩu uthi wa cindano waingĩra, rĩu ũgatigwo ũguo ũkiuga atĩ mogera ha. Koguo rĩ, wagĩrĩire kwĩyenda the situation that you are, O ũrĩa ũhana. Ũrĩa ũhana. O ũrĩa ũtariĩ. Tondũ ona wauga ũkenie kĩrĩndĩ, kĩrĩndĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩgaiganĩra nĩwe. Wanora ndũrĩ hakiri, wahĩnja wĩ nako, no wamenya nĩ gatũ keragwo. Yani gũtirĩ handũ ũgakenia mũndũ. Wa mbere amba wĩyende, na nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩ ta ũrĩa wĩyendete.